and thank you for coming. Mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka uyu nĩrĩo TSC ĩrarĩ kinyanĩria nyongerera ya mĩcara ya arutani kũringana na ngirimiti ĩrĩa yaiguanĩirwo mwaka-inĩ wa 2017, no ũndũ ũyũ ũkĩhana ta wagagaya thutha wa itua rĩa igoti rĩa mawĩra cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ KNUT gwatha TSC ĩkinyanĩrie nyongerera ici rungu rwa thikimu cia wĩra wa ũrutani. The Commission argues that the ruling of the Employment and Labour Relations Court on July 12, 2019 necessitated preparation of 2 parallel payrolls in order to comply with the court ruling without disadvantaging teachers who are not KNUT members. This is total lies. KNUT irauga gũtirĩ handũ itua rĩrĩ rĩa igoti rĩrahinga ũkinyanĩria wa ngirimiti ta ũrĩa TSC yugĩte makĩhĩta kwaga kwenyenywo nĩ TSC kũmaima mĩcara ta ũrĩa mabatiĩ. You can imagine thousands and thousands of teachers who went to the bank and realized their salaries had changed against their expectations. These teachers have committed the earnings. Even before an increment in July, teachers commit their earnings in terms of loans, in terms of investments. And let me report to you, many teachers walked to the banks and found their accounts negative or with little, negligible earnings in their accounts. Gũkũ KNUT ikiuga nĩ harĩirie kunanĩra njũng'wa na TSC gwetha ũiguano wa ndũgamano ici thogothogo ici cia kũhutia mĩhang'o ya ũhingũri wa macukuru tamu-inĩ twerekeire. KNUT ikiuga gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩruta wĩra gũtarĩ na mĩcara. Teachers have just closed schools. Ask yourself one question. Which teacher will resume duty in the month of September when an employer has taken away an earning? Those are questions we should sleep over. Which teacher? That's warning enough. But we are prepared. We want to meet immediately. Tell TSC, we want to meet with you. KNUT yugĩte ndĩkwenyenya o nginya TSC ĩtĩye itua rĩa igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Solidarity forever.